Yes, gũkũ nĩ gwakũrana reke nyambe ngũnyite ũgeni. And finally, Gatonye MBUGUA men is back. Tũgũthomagira magathĩti kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday. Wĩigue wĩ karibu mũno. Reke rĩu tũingĩre magathĩti-inĩ tũgĩthomerwo nĩ mũthuri ti Gatonye MBUGUA men kuma kũrĩa gwa Kameme FM. Karibu. Mwegatigaria ndagĩka 28 mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 13 mweri-inĩ wa Januari. Tukirora maria me gatheti-inĩ rucini rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrora maria kũmahetwo rĩtũkaratathi-inĩ ka mbere ka gatheti ithatũ iria ndĩ nacio. Gatheti ya The Standard mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ ya mbica ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto mageithanĩtie na ũrĩa ũrarĩ Deputy Chief of Staff thĩinĩ wa wabici kana tuge thĩinĩ wa thirikari ĩtagwo Inooroo ũrĩa ũrĩkĩtie kuga nĩ atiga wĩra. Na gatheti ĩno ĩgacoka ĩkoiga Ruto walo game nĩ kũrĩ andũ aingĩ na mũno ataramu a gĩsiasa maroiga kĩũndũ gĩkĩ kĩa Waro gũtuĩka atĩ nĩ atigĩte wĩra. Gĩkĩ ti kĩũndũ ũrũgũ oigire atĩ atiga wĩra nĩgetha agethe gĩtĩ kĩa president oyo ti mũndũ wanarũgama gĩtĩ akahotana. Koguo andũ aingĩ nĩ maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mũcoro wa President William Ruto. President William Ruto no athi na mbere na gũtindĩka ndama ciake ciĩgiĩ gĩthurano gĩa 2027. Koguo nĩ kũrĩ andũ maroiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kia mĩthako yake ya gĩsiasa agĩthiĩ na mbere na kwĩmathĩra tamu ya kerĩ mwaka wa 2027. Gatheti ya Daily Nation gatheti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa kĩama kĩa ODM. Gĩkĩ nĩ kĩama gĩkoretwo kĩna ngucanio. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoretwo mwena ũmwe ũkiuga marenda gũthiĩ gwĩ thirikari magĩe na ngwatanĩro na President William Ruto. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ makoretwo makiuga aca kĩama gĩkĩ gĩtikwendio. Kĩama gĩkĩ ona gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩharĩrĩria ũhoro wa ithurano cia mwaka wa 2027 ona hihi kĩrũgamie mũndũ ũrĩa ũngĩcoka gũtuĩka nĩwe mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩu kĩa president mwaka ũcio. No kĩama gĩkĩ nĩ kĩrarĩ na mũcemanio kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na kĩama gĩkĩ nĩ kĩracokire gũtua itua kĩroiga rĩu nĩ magĩgũkorwo gĩkĩnyitanĩra na President William Ruto na kũratuĩka mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu Odinga. Rĩu nĩ ahetwo rũtha rwa gũthondeka kamĩtĩ kana hihi ona kwambĩka mĩario na mwena wa gĩthirikari. No ũndũ ũyũ to mũhũthũ, ũndũ ũyũ no ũrĩcoka gũtũngio ũregani tondũ na hĩndĩ ĩno mararĩ na mũcemanio nĩ kũrĩ abitha amwe a kĩama matanathiĩ mũcemanio ũcio. Nĩ abitha arĩa maratongoretio nĩ Secretary General wa kĩama gĩkĩ wĩtagwo Edwin Sifuna. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ tole manatarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Day gatheti ĩno raiga scramble for 2027. Gatheti ĩno ĩkoiga kwĩna ũthuthuria mwerũ na ũthuthuria ũyũ wekũrĩ onanĩtie atĩ gĩthurano kĩngĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo arĩ mbere nĩ President William Ruto. No haha ningĩ ona angĩkorwo president agĩkĩoneka karĩ ũngĩkorwo arĩ mbere, haha hena kĩũndũ kĩngĩ kĩritũ. Gũtirĩ mũndũ ũroneka akinyĩtie kura ya wĩtĩkĩrĩku ũrĩa wĩtagwo wa 50+1. Nĩ kuga gũtingĩgĩkorwo na mũhotani wa gĩthurano gĩkĩ na raundi ya mbere, na kĩũndũ gĩkĩ no gĩcenjie tondũ andũ aingĩ nĩ maroneka matirĩ maratua matua. Andũ aya matatuĩte matua agĩkorwo nĩ mekuga mwena ũrĩa mangĩgwĩra. Haha nĩho gĩthurano gĩkĩ gĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ gĩatuithanĩka. Koguo maũndũ ma gĩthurano gĩkĩ marĩ o kũraya tondũ andũ aingĩ matirĩ marahota gũtua matua. Gĩthurano kĩngĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ maratua kana hihi mangĩgĩkorwo makĩnyita mbaru mũhũranĩri wa mũng'ethanĩro kana hihi mangĩgĩkorwo makĩenda gũcokia President William Ruto gĩtĩ-inĩ. No mũno no tuge andũ aingĩ matihotete gũtua matua tondũ mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ ũraruta mũndũ ũrĩa ũngĩcoka gũtuĩka no gĩkĩrirũkia bendera yao ya gĩtĩ gĩkĩ kĩa president gwakinya nĩ mwaka wa 2027. Kwĩciria maũndũ no korwo nĩ magagĩcenjia hĩndĩ ĩrĩa mũng'ethanĩro ũrĩcoka gũtangatha line-up yao. Andũ magĩkorwo nĩ matua itua kana nĩ mwena wa thirikari kana nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Macio nĩmo gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na no nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto tũrĩ iratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Eliud Waro nĩ atigĩte wĩra. Waro ararĩ mũnini wa mũnene wa aruti a wĩra na gĩkĩ nĩ gĩturwa kĩa level ya minister. Gĩkĩ ti gĩturwa kĩnini, nĩ gĩturwa kĩnene. Akiuga gĩtũmi gĩake gĩa gũtiga wĩra, Waro oigĩte atiga wĩra nĩgetha agethe gĩtĩ kĩa president nĩgetha athiĩ na mbere na meharĩrĩria ma gwetha gĩtĩ gĩkĩ ithurano igĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. No rĩrĩa Waro aranĩrĩire atĩ nĩ atiga wĩra, ũndũ ũyũ nĩ ũtaũrĩtwo na njĩra nyingĩ mũno na andũ nĩ mahanyũkĩte gũkorwo makĩruta woni wao. Na ataramu othe a maũndũ ma gĩsiasa na maũndũ megiĩ thirikari nĩ metĩkanĩirie na makoiga atĩ gũtiga wĩra kwa Waro gaka ti kaũndũ oro ũguo, gaka ti kaũndũ karĩa getagwo ka routine reshuffle. Haha maũndũ nĩ merĩtu na ndũgecirie ũndũ wa gatatũ tondũ hatirĩ na ũndũ wa gatatũ. Maũndũ maya merĩ nĩ maya. Ũndũ wa mbere, either wabici ĩno Waro ararĩ ĩno ya Deputy Chief of Staff nĩ wabici ĩkoretwo na mathĩna mayo manene. Ũririkane thirikari-inĩ rĩmwe no ũkore mũndũ na wabici nene na gĩtĩ kĩnene no gũtirĩ ũndũ wĩkĩene mũndũ ũcio ekaga. No gwĩkorwo nĩ kĩũndũ ta kĩu kana ũndũ wa kerĩ, Waro akorwo nĩ kũrekio reketio nĩ President William Ruto akerwo athiage mbere nĩgetha akabanga mĩthako ya President William Ruto ĩgiĩ maũndũ ma ithurano cia mwaka wa 2027. Na ataramu arĩa aingĩ maroiga gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩgĩkorwo kĩna ũhoteku mũnene. Tareke ngũtarĩrie ndeto ĩno wega.
hindi nao waro igire ne atiga wira nigetha agete gya president hindi ono rio gaja cia cokire kwambiriria wambere gwikirira ndeto eno gaja ari MP witagwo Miri Odhiambo akiaria ndeto eno negete atia waro gutwika ati ne atiga wira nigetha agete gite kya president oigete ati no ni hot air ni kuga giki ni kiundu gitane na kiene na agicoka akiuga ati no ni fool's errand ne kuga uyu ni wira wa burita kugeria gutahia mai na gicugi kana hihi na njira ya gitio ne kuga ni wira wa buri wira wa wana undu mwe na kaundu kara kagito ne tagutengeria ruhuho no Odhiambo we mwene ni oigete o waro ni undu ungi aratengeria kana hihi wira ungi ahetwo no tigite gya president kugicoka gutwika ati atiga wira nigetha gagiethe andu angi no makoretwo makiaria miario teno ya Miri Odhiambo na makoiga oro togo makoiga o waro ni wira ungi ahetwo wa mithako ya gugateithia president William Ruto tugikinya mwaka-ini wa 2027 either gugikorwo ni ugwa guthiite ati ni kure kioreketio nigetha gateithiririe maundu megie ndama cia William Ruto maundu ni megie 2027 kana gugikorwo ati thirikari-ini ni gukoretwo na ngucanio cia githemba itamenyekanite wega no waro ne atigite wira nigetha agethe gite kio president andu othe aria moe na mohigirire maundu maya mage thirikari na maundu mage siasa gaka ni kaundu maretikaniria no muno andu aingi ni maroiga hati uhoro wa thigithigi cia thirikari magacoka makoiga o waro anathie kuhorania kandi cia siasa cia president William Ruto na nigetha acoke athondeke gacira karia president William Ruto agaikorwo akigera tugikinya mwaka ucio wa 2027 o waro we ni aroigite ati ndangihota guthie na mbere na guikara thirikari-ini ya president William Ruto o riria arikitie gutangatha koiga ati ni agaikorwo agetha gite kio president mwaka ucio wa 2027 no na gutari uguo mutaramu wa siasa witagwo Odoyo Widi ni aroria negete kiriko gikyo waro agihota kana ni kura iriko icio waro agihota gucokaniriria kwere mwena wa Nyanza o waro ni mundu utitwo kure mwena wa Nyanza ni mundu wikaine wega ni mundu wina meri kure mwena wa Nyanza ogwo waro ti arathie kure Nyanza kwa gumera we niwe guku ni andu mamui ni andu makoretwo matoranite nake kwa miaka mingi no hi kumenya kana ti kuiga nuguo kana umathi wa kura cia president kogwo andu aingi ni maroiga kana ona mutaramu uyu ni aroiga giki tigitumikiria kingi gikorwo ati kiganu gia gutuma waro atige wira munene thirikari-ini gucoke gutwika ati athi gwetha gite kia president no hihi onake president ndari nao bata wao waro gukorwo agicokaniriria kura ciothe cia mwena wa Nyanza president William Ruto ni oyo waro tiwe Raila Odinga naho president ni oyo gutire Raila onge kure mwena wa Nyanza Raila ni arikirie gukuona ni aramenya gutire mundu kinyitie ugete uria wari na Raila Odinga no gukorwo waro areketio nigetha atinie gicunje gia kura imwe cia mwena wa Nyanza president no kondaretha kura ciothe cia gicigo kia Nyanza ni oyo gutire mundu ungihota gucicokaniriria ciothe hamwe toria Raila Odinga hotaga gwika no gukorwo waro areketio nigetha atinie gicunje kimwe gia kura cia gicigo giki kia Nyanza hinya wa kiama kia ODM ne kura ya Nyanza yothe gukorwo iri kiondo kimwe kana kura eno ya Nyanza gukorwo icokaniriire ogwo Raila Odinga gakanika undu hotaga gwika o waro ndangirwo atiga undu gakanika undu angihota gwika tiwe Raila Odinga mubango wa president William Ruto no ukorwo arenda kura ya Nyanza iri ngoja tunigetha kiama kia ODM gikorwo gitari na uge wa hamwe kure mwena wa Nyanza ogwo maga kura ciothe cia Nyanza no maremwo ni gwikinyira gakanika undu kagikorwo gagiteithia president William Ruto tondu kiama giki kia ODM kigikorwo kina uge na kura ciothe cia mwena wa Nyanza aya no makorwo mena hinya wa gwikinyira na haha no makorwo ginya na hinya wa kurogamia mundu gitiine kia president ogwo waro gatheti no rega no ukorwo areketio eta mundu wa guthatia mibango yake makia ODM kore mwena wa Nyanza Tony Gacoka one mutaramu wa maundu megie gisiasa korwo kiama-ini gia KANU ni aroiga o waro ni mutumwo kana murekio wa mundu ungi na hihi mundu uyu ni president William Ruto Gacoka aroiga o waro ati areketio tene ni president William Ruto uri mubango wa Ruto wa kwigwatira kura ya mwena wa Nyanza mwena kure wa mwena wa Nyanza gwikinya mwaka wa 2027 Gacoka ni aroiga ni oyo waro wega uyu ni mundu mana duta wira nake aroiga mari hamwe magika kura ya Raila Odinga ya president mwaka-ini wa 2013 hindi no ni hindi mari na mugano uria witagwo wa CORD o we o waro ni acokire kwima kwi Raila agicoka kuruga kwi Musalia Mudavadi no ni giataikarite muno ni acokire kuruga kwi president William Ruto hindi William Ruto ndakire president Gacoka aroiga ati o waro athire kwi Ruto tene ona hindi iria undu ucio wonekaga utagiriire kuria kwa mwena wa Nyanza ogwo Ruto na o waro aya ni andu moyaine wega na andu makoretwo makiruta wira hamwe kahinde-ini ka miaka mingi na Gacoka akoiga o waro ni kurekio reketio ni William Ruto nigetha akarenge kiama kia ODM meri kure mwena wa Nyanza ODM itari na meri ni gukora
nege kora hado egigikoro nirona ugwati hede no ODM uririkane nega kuregika uria William Ruto akamera meke kogo arenda kumarenga meri nigetha matigakorwo na hinya wa gwikinyira magaikorwo me hado mageka uria President William Ruto agakorwo akimera meke tugikinya mwaka ucio wa 2027 na ODM iri na hinya uririkane no enyite William Ruto megwate ririkana kiama kia ODM nekiretia gite kia Deputy President na William Ruto gikine kiama akoretwo akiranira kundu gutiganite ni arire ginya gicigo kia Mount Kenya gite kia Deputy President Ruto ni kinyite hando hihi akona gitege kiundu giki no gicoke kumurehera thina kugikinya uyu ni mwena umwe wa ODM na mena hinya na maretia gite kia Deputy President na udumwe President William Ruto agenda gwika ni kunyihanyihia na guceha kiama kia ODM nigetha kiama giki kia ODM kigikorwo ni gia ceha ceho nigigakorwo gitare na uge na nigigakorwo gikinyite hando ni makoya kiria William Ruto agagikorwo akimathukira matari na ciuria nyingi tone magagikorwo makimenya ona hinya wao ni uthirite ODM Egikorwo ina hinya no yumie kiongo either ODM ina hinya no etie kiria gienda matekubucia na moige giki no ginya tunengerwo kana ona ODM akinya handu moige ni mekurugamia mundu wa kuronera gitio kio president gaka ni kaundu andu amwe thini wa kiama kia ODM matagwetete na Magathiti no raiga uguo niguo William Ruto atarenda ndarenda kiama kia ODM kina hinya tondu nigiga mungethera na kimwetie kiria gigakorwo gikiuga no ginya maneo na kana makinya handu mecire no marugamie mundu rungihuranira giti kia president koguo President William Ruto arenda ODM etinikage na kura ciayo ikore ne cianyagana na ODM ya mucari no ithie ikunjite mutingo kuriwe na ni magacoka gwitikira kiria makaneyo Ayub Savura ona kana ogwa roiga owaro ndagihuranira gite kia president Savura ni aroiga owaro ndari acira gitioro na kimwe maisha make uguo gite kia president giri kuraya muno nake na gite kiria kuratuka gutuika ati ni aretha owaro miaka-ini ni akoretwo ari mundu wa bata hari President William Ruto ni umwe wa aria mateithitie president guthondeka kiundu kiria gietagwo kia bottom up giki ni kiundu kiria president ahuthirire ithurano-ini cia mwaka wa 2022 ohone gutuika ati owaro niwe wacorire mibango yothe ya President William Ruto ya gukorwo akigira kure mwena wa Nyanza uririkane Nyanza ni kundu gukoretwo kuri kwa mungethaniro na mwaka wa 2022 giki ni gicigo kiari mwena wa mungethaniro biu owaro ni kuratuika niwe wacorete mibango ino yothe ya president uria egwikorwo akigira kahora mwena wa kuria Nyanza owaro mbere ari minister wa ICT no president hede acokire gwikarisha fo na damuteire amutwarire wabici-ini yake agituika munene kana munini wa Felix Kosgei thini wa utungata wa muingi gikine gitige agikiro otakia minister na President William Ruto Gathiti no raiga athakaga siasa ciake ta muthako wa chess na owaro no damege irathie nabere na kuikio ni President William Ruto hede no irathie nabere na mibango yake ya 2027 rugano rwa page 1 Gathiti no ya this standard githina nabere na kurora maria me Gathiti no tugithie na mbere ndenda gukwira ati Christian Industrial Training Center Nairobi ero ni kori KODM ni kiama gikuretwo kina hinya kiama giki ni gikuretwo kina uge miaka ta 20 no Gathiti ni riga kiama giki kirorete gwatukana undu uyu ni uroyanetie wega muthenya wa ira kure mwena wa Kilifi muthenya wa ira kamitine ni ire rugamirire utongori wa kiama kia ODM ni racemanetie kure mwena wa Kilifi no Secretary General wa kiama witagwo Edin Sifuna mena Deputy Party Leader witagwo Godfrey Otsoti matinathie mucemanio uyu ratwikaga ni wa bata wa guikorwo gitwithania maundu maria makoretwo mena ngarari thini wa kiama giki kia ODM mucemanio uratongoretio ni munene wa kiama giki runyitirire Oburu Odinga mena andu a kiama no andu aria marari mucemanio ni andu aria makoretwo makiuga kiama giki kia ODM gibati gukorwo gigithengerera mwena wa President William Ruto aria matanathie mucemanio ucio ni aria makoretwo makifinga ndeto ino yothe na aria makoretwo makiuga kiama giki ni kwendio kirendio kwene President William Ruto ni aria makoretwo makiuga kiama giki gitikwendio na kiama giki ni giguthii na mbere na kwirugamia no Oburu Gathiti ni roiga ni arageragia kuhubira thoni na maundu maya manja tuna bara na roiga ati Sifuna ona ti kurega araregete guthie mucemanio ucio ati Sifuna ni arahoerete rotha rwa gukorwo ndeguthie mucemanio ucio ati tondu ni ndege iramutigite koguo Sifuna ti mucemanio araregete guthie ni ndege yake iramutigite kana kuragia na ihingica cia gugikorwo akinyita ndege ya guthie gicua-ini mucemanio-ini ucio Oburu ni arigite ni arenda kunina ngucanio iria ikoretwo thiini wa kiama kia ODM no thina ni ati ni kuri na abitha amwe ya kiama maroiga andu ta Sifuna aria mararega ODM yendio kuri thirikari ni kuri andu amwe maroiga aya mabati gukorwo magititimurwo na makorwo makeigatithio biu moime kiama-ini giki Oburu we ni ararega kuoya ikinya ta riri ria gukorwo akioera kana kuigatithia aria mararegana na maundu maya marabangwo ni kiama giki kia ODM na Oburu ararega maundu maya ni kumenya angikoguo kiama giki kia ODM kiria gikoretwo na mathina riu no gikinye handu gituike ni kiaharagana na ni giathira biu no hi Sifuna
nogo ikorwo araregete guthi mucemanio ucio ni kumenya kiria kirathiaga kwariririo hindi ya mucemanio wa muthenya wa ira Oburu ni arahirwo rutha ni kamiti ino ya urugamiriri wa kiama arero no athondeke timu ire gutongoria miario ya ngwataniro wega na President William Ruto giki ni kiundu kiratuonereria kiama giki kia ODM kirorete kugia na ngirimiti kinyi na makorwo makinyita President William Ruto magmunyite baru tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 na oho ni kuonekanite ati Oburu na timu yake matirenda gwikithia mucemanio wa delegate wa guthura afithaa eru wa kiama na mararega gwikithia mucemanio wa delegate niguo ya menagwo ati mucemanio tocio ugikwo Oburu na jaguti ciake mawata gukorwo magikio nja ndetonero igati ona ndomo ya nyumba ya Raila Odinga ni marenda gwikwo NDC nigetha Oburu na andu hihi agi aria makoretwo manyitirire utongoria wa kiama macoke matuika ni maingatithio na nikio Oburu na arata ake matarenda NDC ikorwo no ikike ona ke President William Ruto ni kuratuika ati ndarenda NDC ake maige kia ODM ikwo tondu ndagienda Oburu ahamurithio mundu President arenda thina be na kunyitira utongoria wa kiama ni mundu witagwo Oburu Odinga mucemanio-ini wa muthenya wa ira ni kurerirwo ati NDC ndigwikwo koguo gaka ni kaundu marakinyaneirie maroiga NDC ndigwikwo renda gutariria matirenda NDC ikwo tondu Oburu ni anetigira hata gukorwo agititimurwo na mucemanio urarikire na uge ati kiama giki kia ODM kirorete mwena wa President William Ruto ni gucoka nigetha tuthie na mbere na kumurika maria Magathiti-ini rucini ruru Vegia NC tino ya The Standard arutwa grade 10 ni marabereirie kuigira thukuru muthenya wa ira ona gutweka aciari nobu maroigaga ni undu uria maundu makoretwo me maritu aciari maria na ngathiti ro ni marageragia kuga maundu ti mahuthu maundu ni maritu na aciari ingi ni maroiga ati maundu maritu hitio ni undu uria indo ciina goro aciari ingi ni maroiga indo ina goro na indo iria natarago cina goro ni ta uniform na indo ingi nyingi kiheri kia indo iria arutwo meretwo no nginya mathie nacio hindi no maracoka thukuru oho thukuru ni ciongereire mabece na maruta mahithanie uguo iguru ria bithi giki ni kiundu kingi gikoretwo gikihinya aciari ni maroiga ni marakora ati kwina mbeca ingi thengia wa school fees iria marero no nginya makorwo makiriha aciari mararokete mathukuru rucini rwa tene ngathiti no roiga amwe mararokete tene ta thinacara amwe na tikoroka ngathiti no roiga kuri aria marararite magithio tukuririkane kihinda giki ni kuri aciari meteirwo ciana kundu kunaya koguo aya ni andu mathire mathaa mao tuku maraire heho-ini iharo-ini cia thukuru meterire thukuru ihingirwo ni getha magikorwo magi kiambirika kana kwambika mihango ya kuingiria ciana ciao thukuru uyu mweru kuge nginya bengi kuratuika ni ciambite ha mathukuru-ini ni getha aciari makorwo makiria school fees no aciari amwe ni marageragia gwitetera makiuga matire na mbeca ciothe gikiri kiundu kiracokire gutuika thina kuri kiheri gia aciari no kindu kuratuika kiroigithia aciari ebu ni uniform cia kwiro no nginya iguru handu fulani guthukuru imwe koretwo ikiendia ma uniform thina wa thukuru aciari ni maroiga mathie makona ati ni marenderio goro gukira uria mangiragurire handu hangi gwi thukuru nacio cikoragwo cikiorote na aciari ukero no nginya uniform ugure duka fulani na wathie duka yoga ikora kugura bei irakorwo iri iguru na hihi rimwe ta double mafuku ni kindu kingi kiratuma aciari makae kwina aciari meretwo mathie na mafuku ma gugithomwo aciari amwe kuratuika marathiete thukuru matari oro na ke marathiaga kwiyaririria kumwe ni maraiguagirwo na kuria kungi maragicoka gucokorokithio oro mecie kirathi giki kiraingira senior school uririkane kio kirathi kia mbere gia CBE aya ni arutwo magereire thavari ya ithioro na mihinga mingi muno aya ni arutwo aria mambire kuguthwo ni githina kiria tware na kio gia COVID-19 hindi yo thukuru no kuririkana cia hingirwo hakuhe mwaka mugima magicoka gutuika ni mathomera mecie na ha kwaja arutwo aria makoretwo kana aria makire thukuru cia muingi aya nio macokire kuona mathina makeria na thukuru iria ciacokirwo aya ni arutwo macokire gutwarithio buruguto oho aya ni arutwo magothetwo ni mathina kiheri nginya mathina ma githirikari kuonekete ebangite wega maundu maya megi githomo giki gia CBE maundu ta wagi wa irathi maundu ta wagi wa arimu maya ni maundu mangi makoretwo mekuo ona tha icio go no kuri na ciuria cia kana thukuru cia sub county uririkane kwina pathway ithatu na kwina ciuria cia kana thukuru cia sub counties ni kuhota guthomithia pathways cia CBE maundu ta maraborotare mahota gukorwo me mathina muno kuri thukuru ici cia kuria icagi-ini na ndeto ni rataririo wega ni ngathiti ino ya The Standard kithi na mbere na ngathiti ino Riu kwina ugwati wa ng'aragu Kenya na ugwati ukuratuika ni unenehete thiini wa county makiria ma 12 no thina uyu ukuratuika ni munene muno tondu ndari nginya cia githirikari ni cionanetie nginya thogora wa irio no kwambatira urabatira koguo andu ni tuge aingi makiria ma uria kurerwo no magikorwo makinyite handu matangihota gukorwo makikinyira bei ya kugura irio tondu mathina maya ma bei kwambatira ma irio maya ni mathina marathi na mbere na kuonekana bũrũri-inĩ wa Kenya. Kenya Red Cross Society ni uraiga ati county kenda kwina ugwati biũ uria uratuika ni ugwati wa
gukonorerwo maitho ugwati wa vio wa ng'aragu na county area kuratuika nio hatererie muno tha icio gune county itagwo Mandera thina uyu nenehetio ni wagi wa mbura ya mwere iria yuraga gatagati ka mweri wa 10 nginyagia mweri wa December mbura iyo ni acokire gutuika ni ahiuka dio irio ria kwagereire na kuratuika giki ni kiundu kiria gicogereirie ugwati udiragweta wa ng'aragu county igeirero kwina ugwati ni county ta ya Wajir o doma na county ya Tana River ni kuratuika kumwe nginya ithima riu ni kinyete handu ikahwa kogo nginya mai ma kunyuo ni kiundu giucoka gutuika thina bei ya mutu riu ni kuroneka ni ongererekete na gikiro kia 5.1% origithanetie uria bei ya hanaga mieri iri mihituku bei no kuongerereka ya mutu thukuma nacio icio ririkane ni fataraga mbura onayo bei ni abatrite na gikiro gia 23.4% na aria matongereire bei makanyihia kiohe gia thukuma koguo ugagikora no mwaka ugure thukuma nyingi nigetha uhingie mabataro ma mucii no hihi ona guoya uria wiho ni ati ataramu arera no marathie na mbere na kuga ona mbura iria twetereire ya muringo mbura ino yahota gukorwo igikundera na thirikari no mwaka ikorwo na mibango miega muno agikone guthaitira ng'aragu iria irambie kuonekana yahota gukorwo ikiha bururi-ini wa Kenya giuka kurikia na maria Magathiti ino ya The Standard. Riu igoti ni rirutite wathani na uyo ni wathani ugucenjia uria atumia mena ciana marituagirwo hindi ria mena mahitia mabatie gutuma maikio thiini wa Kenya kana maikio thero igoti nene riuga ati atumia mena ciana matikohagwo kiho gia thiini ati makohagwo kiho kia nja uguo no ndumwe na kuga makarekererio hi marekererio no kwirwo mariragwo mahurage rivoti handu haria mangikirwo no ni kuga ni matirio hagwo kiho gia kuhingirwo ni kurekererio marirekagiririo hena jaji witagwo Justin Ruben Nyakundi aroiga ati mutumia wina mwana munyenyi ndakohagwo na agacoka akoiga ati giki ni kiundu kingicoka gutuika ona ti mutumia uyu wina mwana kiraheria ati ciana nicio irahera na koguo akoiga kiundu giki ni gibati gukorwo gikirorwo nigetha ciana nyinyi tigacoke gutuika ni ciahera na agicoka gutua itua riri ni ararekereiria atumia atatu marohetwo na aroiga marekereria tondu marari na ciana nyinyi kiundu giki kiahota gucenjia maundu megie itwiro riria atumia mena ciana nyinyi mari tuagirwo Gatheti ya Daily Nation. Riu kiama kia ODM nikionanetie wega ati kirorete mwena wa President William Ruto thutha wa kiama kia ODM kwanirira ati nimekwambika miario ya ngwataniro njeru na President William Ruto maya ni maundu marenda meko kana ni maundu megutindiko nigetha kiama giki gikorwo kina ngwataniro na hi magagikorwo me no mwe tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 giki ni kiundu gikoretwo gikirehe ngucanio thiini wa kiama giki kia ODM no thutha wa mucemanio wa ira gutire nganja cieho ni kuroneka kiama giki kia ODM na kiama kia UDA kana hi tuge mwaho wa President William Ruto aya ni andu megwikorwo me thiini wa timu imwe tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 kajune ne akama kia ODM ni hete uburu ni mutongoria wa kiama giki rutha rwa kwambika miario na kiama kia UDA ati nigetha makigia na unyitaniri na wiguaniri na magathondeka thirikari me hamwe mwaka uyu wa 2027 kiama giki kia ODM ni kironeka ni kiranyuta mbaru President William Ruto agetha itanya kana na itanya ria guthurwo tamu yake ni mwaka uyu wa 2027 no ndu uyu wina muhinga na ugacoka gwa itungi uregani andu ta Edwin Sifuna Godfrey Otocho odomwe na andu meugita James Orengo ni makoretwo makiuga matire mubango-ini toyo adomwe manakorwo makigweta makoiga giko kiama giki kia ODM ni gigakorwo gikioneka ati ni gigakorwo gigicoka kana gigithii mwena wa President William Ruto amwe ta Edwin Sifuna ni moigite ona kaba maekinya handu maure na mahutatire kiama giki Orengo we ni agwetete kaundu gaka na akoiga kwina mubango wa kwendia kiama kia ODM kuri President William Ruto na mucemanio wa ira Gatheti ni roiga urare mucemanio wa mathaa matandatu ni maracokire kuonekana wega gutari nganja neguo kuri ngwataniro na maretha ni ngwataniro na President William Ruto macio mothe ni maundu me Gatheti ni rucini ruru ringi nguririkanie Christian Industrial Training Center Nairobi. Yes, Magathiti ma muthenya wa umuthi mekohanaga ta uguo tugithomerwo kuma kuria DCM Place muciĩ munene wa Nairobi studio cia Kameme FM ucio auma muthuri ti Gatonye MBUGUA men guku ni gwakũrana ucio niguo muthia wa Magathiti no haha moko-ini utanathie ndina Gatheti ya Taifa Leo no hamwe ndina Gatheti ndina news ciĩgiĩ mathako-ini uria kurahanaga weekend irahitukire tondu ire tutirari na Magatheti koguo no ngureheire news icio muthenya wa umuthi na kwina maundu maingi muno makunukite maria ingĩenda gukumenyithia muthenya toyu wa umuthi. Gatheti ya Taifa Leo ihana ta ũũ na irarĩrĩria ũhoro wa Eliud Owalo ucio nĩ ũrĩa wakorwo akĩjiuzuru thirikari-inĩ ya UDA na agakiuga ndangĩkĩhota gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra tondũ nĩ arenda kũrũgama gĩtĩ gĩa president. Gatheti ya Taifa Leo ikauga atĩ rĩu thirikari-inĩ ya UDA ĩtete andũ angĩ erĩ magoka atatũ marĩ othe hamwe na Moses Kuria na hamwe na Peter aretwo
Peter Mbae eni uyu ajihuzurire mweri-ini wa Januari mwaka ucio urahitũkire. Hena rũgano rũngĩ rwĩgiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ rwĩgiĩ Gachagua nĩ ararĩ na mahojiano mũthenya wa ira na araugire atĩrĩrĩ, Gachagua ambia RUTO nikupe kuhusu ghasia. Hĩndĩ o yothe arĩkoragwo agĩtũmĩrwo goons nĩgetha makorwo magĩthararia mũcemanio wake. Mũthenya wa ira nĩ araugire ati dawa ya moto ni moto. Hĩndĩ yothe arĩkoragwo agĩtũmĩrwo goons nake nĩ arĩkoragwo eharĩrĩirie ngangari na ndarĩtĩkĩragia andũ makorwo magĩũka gũthararia mĩbango yake ta ũrĩa makoretwo makĩmũthararia hĩndĩ ĩrĩa ena mĩcemanio kũrĩa mĩena-inĩ ya kanitha. Ririkana mũthenya wa Sunday nĩ athire kũrĩa Gatũndũ na nĩ gwakorirwo gũgĩtũmwo andũ arĩa makorirwo kwerĩkanaga nĩ thigari kana andũ arĩa makorirwo makĩharagania mĩbango yake na gũikia tear gas mwena wa kanitha, na tũkĩona acirika a kanitha makiuma kũu mena kĩrĩro nĩ ũndũ wa ndogo ĩyo kari. Andũ arĩa marejihũzuru thirikari-inĩ ya UDA kũratuĩka nĩ mena mĩbango kana mena miradi ya serikali, tondũ ta rĩu Eliud Owalo kũragĩtuĩka nĩ gũkorwo akĩgaya votes cia mwena ũcio wa Western kana mwena wa ithũĩro rĩa Kenya. Moses Kuria nake nĩ akoretwo akĩgeria kũinainia mwena wa United Opposition, gwatuĩka kwĩna mĩbango ya mĩcemanio nake agakorwo akiuma na mawoni me counter na ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Oburu apewa ruhusa aongee na RUTO kuhusu uchaguzi wa mwaka wa 2027. Lirikana kuna msemanio oge otogo toigo gatheti-inĩ ya The Standard kuna msemanio rafagwo nigetha Oburu akorwo magĩikara thĩ na RUTO akorwo akĩandĩka agĩkorwo agĩtia kĩrĩa ODM marenda. Na lirikana mbere ya baba akuĩte nĩ makoretwo makĩandĩkanĩra na RUTO kũringana na kĩrĩa ODM yendaga kũrĩ broad based government yo makorirwo magĩthondeka. Rĩu tũtiramenya nĩkĩ kĩragĩtũma makorwo magĩtia mũcemanio ũngĩ na mũndũ ũgwĩtwo Oburu akĩoneka gũkorwo akĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo RUTO. Reke tũtigane na icio. Hau hena ũhoro wĩgiĩ international news na ũrĩa Trump arakorwo agĩthiĩ na mbere na gwatha thĩ na gũkorwo akiugania ataitia Iran adabu, tondũ mũndũ ũgwĩtwo USA mena maũndũ marenda Iran ĩkorwo ĩkĩzingatia. Nao Iran nĩ ĩrathiĩ ũguo ĩkahana ta ĩngĩtĩkĩra na gũgĩtuĩka Iran hena maũndũ mamwe ĩrakorwo ĩkĩremwo nĩ gwĩtĩkĩra. Reke tũruge kũrĩa iharo-inĩ mathaa mathiĩte mũno na mũthenya wayo nĩ kwarĩ na Super Cup finali ĩno yarĩ El Clasico. Barcelona yathakaga na Real Madrid na Barcelona nĩ yakorirwo ĩgĩcinda mũbira ũyũ, na mũbira ũyũ nĩ warehire asintofahamu hoka nĩ mwena wĩgiĩ mathako. Lirikana Real Madrid nĩ koretwo akĩonania maumĩrĩra mega especially hoka nĩ njani yayo ũhoro-inĩ wĩgiĩ Super Cup nĩ koretwo ĩgĩcinda mĩbira yao wega mũno na gũtirĩ mũndũ ũrerĩgagĩrĩra atĩ Barcelona nĩ gũkorwo ĩgĩcinda final ĩno, nginya Barcelona ĩhetwo kandi ya red nĩ ĩrakorirwo ĩgĩcinda na ĩramagũtha 3-2. Rĩu ũhoro ndũkĩrĩ hau, ũhoro wĩ celebration iria irakorirwo igĩkwo. Barcelona nĩ maraheire athaki a Real Madrid gĩtĩo mũno, no athaki a Real Madrid nĩ marĩ arakaru mũno na nginya magĩtiga celebration icio magĩthiĩ bench-inĩ kana magĩthiĩ changing room na magĩtiga andũ a Barcelona nĩ maranagia mena emotions mũno na marĩ arakaru mũno thutha wa gũkorwo magĩte gĩkombe kĩu. Nĩ tũrerĩgĩrĩire Real Madrid nĩ gũkorwo ĩgĩcinda El Clasico yo, no ũguo nĩguo kũrahanaga. Rĩu ũhoro ũkĩrĩ haha, Xabi Alonso arĩwe nĩ kocha wa Real Madrid nĩ arakorirwo agĩbutwo wĩra hau na ũũ nĩ kũringana na Enzo Maresca. Ndirenda kuga kocha ũrĩa ũgũka tũtigagĩkorwo ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtangathĩrwo ũndũ ũngĩ, no kũratuĩka Real Madrid already mena kocha mwerũ na nĩ akoretwo agĩsaini deal already. Rĩu Xabi Alonso ũguo nĩguo aragĩteire wĩra. Ũrarĩ mũbira ũmwe mũnene mũno na ũraihũrĩtwo nĩ mahanjam. Reke rĩu ngũrehere news ingĩ ciĩgiĩ nĩ kũrarĩ na kĩnjũre kĩrĩa ndĩ nakĩo haha. Stanathiĩ AFCON nĩ ngwendaga gũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ EPL kana FA Cup. FA Cup nĩ yakorirwo ĩgĩthakwo weekend ĩyo ĩrarĩ ho, na mũndũ ta Liverpool nĩ arakorirwo agĩthaka mũthenya wa ira na
mundu ugwitwo Chelsea onake ni athakire, mundu ugwitwo Arsenal nake ni athakire, na mundu ugwitwo Manchester City ni athakire na othe magicinda. Ririkana Manchester City kwina ya guthire bao 10 timu ye hau uguo, no timu nini ndiarikarĩtwo yo wega, no uguo niguo kuhana. Ririkana mundu ugwitwo Semenyo ni okire mwena wa City nake Enzo Maresca agifutwo kuria wa Chelsea. Ici ni ng'ano iria already owe. Riu hena ingi kunukite kuria Liverpool. Mo Salah arauga yahota gukorwo game yake na ni invite andu aingi muno magoka kwirorera game iyo, magakorwo magithaka weekend ino iroka, tondu yahota gukorwo game yake ya final. O ni kuringana na uria makoretwo magitwarana na manager wake, matikoretwo magitwarana na manager wake wega, makoretwo mena asintofahamu, na riu arakiuga ndaraigua comfortable tondu ni akoretwo akigwo bench ihinda inene. Uguo niguo gukihana kuria mwena wa IPL. Kana Arsenal matongoretie pointi 49, Manchester City magabuata pointi 43, ndina difference ya pointi 6 tu. Aston Villa magabuata pointi ni 43, magatigithukanio na utiganu wa mabao na Manchester City. Liverpool wanafunga 4 bora mena pointi 35. Uguo niguo maundu maikaire kuria mwena wa EPL. Ririkana Amorim nake ni arakorirwo agifutwo wira hau. Tutie turatangathirwo kocha uria gukorwo agiuka kuria kwa Manchester United, no undu uria wiho ni ati Amorim riu ndari wira kuria kwa Manchester United. Oni thutha wa kuonania maumirira moru na body ikarega gukena ni maumirira macio, na riu ni arakorirwo agifutwo. Na ririkane Manchester United matiheaga manager wao full authority ya gukorwo agikoria ekwenda. Ririkana ona Amorim ni akorirwo ihinda rimwe agitwo coach handu ha gwitwo manager, tondu atoire ario manager, na ndio manager ni ukoragwo hetwo full authority ya gwika uria urenda. O kungikorwo management ni irakuingirira ugakorwo ukiaga msimamo. Turuge guku mwena wa Africa, AFCON nayo ikaire tao riu tukinyete semi finali. Kitobe turore results uria irahanaga. Egypt ni athakire na Ivory Coast kimagutha bao 3-2. Ivory Coast ikorwo kiuma Algeria makiguthwo bao 2-0 ni mundu ugwitwo Nigeria, na magihota kuinuka. Cameroon ni yaguthirwo ni Morocco bao 2-0 makiinuka. Mali makiheo kadi ya red na kuguthwo ni Senegal bao 1-0. Uguo niguo maundu mahana semi finali ikinyite hau, na muthenya wa rucio gweciria ni Senegal magakorwo magithaka na Egypt rucio ari muthenya wa Wednesday. Nigeria nao magakorwo magithaka na Morocco muthenya uria ugakorwo fuatite rucio, nigetha tuone uria ugakorwo kuhana. Uyu wa Nigeria na Morocco ni mugori heni, uyu ni mugori ma, koguo riu tweterere tuone uria ugakorwo kuhana. Na Morocco ingigicinda yahota gugithaka na mundu ugwitwo Misri kana Egypt, tweterere tuone, tondu lakini mpira hudunda tutingihota gupredict ndagika-ini teno. Uguo niguo gukihana. Riu guku ni gwakurana tukurehere magatheti o muthenya wa wiki kuma Monday nginya Friday. Kungikorwo ndura subscribe channel-ini ino, oya kanya gaka gu subscribe nigetha hindi o yothe video teno irikoragwo ikiuma urikoragwo wi wa mbere. Ndiri na undu ungi ingiongerera makiria ma uguo niguo gukihana. Guku ni gwa kurana macio mauma magatheti. Tucemanie muthenya wa rucio o haha mathaa o tamaya. Asante sana, kwaheri.